Asa toti kona oge toi wata Jesu Modenya tuora deto siamo tino ganake toge makione oriro gide toto mwenewe ara taito ariage remo mato menaga no Jesu dagetikira utu tekinya tende Moigweri aria athenitha negwatio aragwatia Jehova na wego cio wake we no akamuriha keituhoe muthingu na muigwatha nitwoka mbere-ini ciaku tukiambararia ritwa riaku inene mwathani na tukaiga gutire ngai ungi uhana tawe ni wega mwathani ni undu woguo tumenyereire wiki yo muthamaki mwega twari guku Sunday muthamaki mwega watwarana hamwe na ithuĩ riu ningi no ni Sunday ngi mwathani watukinyaniria tutiroyo uri wa kawaida mwathani nitwe ni tha ciaku gaturume ka uthingu ko marendete gukorwo ho no ihinda riri matire ho Jehova ithuĩ ti kwagirira mwathani no ni tha ciaku tutirereire muthamaki mwega kona ni kwagirire tukorwo twi muoyo na tukorwo twi haha muthenya wa muthi tugikugoca nikio twetia presence yaku gaturume ka uthingu tukiambiriria service ino mwathani wambaniriria hamwe na ithuĩ tuhe gitagati kiega mwathani ona kirikiriro kiega gaturume ka uthingu na waria mwathani mokite mwathani nigetha tukorwo twi hamwe nao Jehova haria mari mwathani twahoyo hiũhie nyarĩrĩ ciao na nigetha moke mwathani turathimanĩrio hamwe Jehova mwathani ria turirikia no turiuga we mwagiriru twahoya na macio mwathani tukimenya ona macio mangi no umoe na no gutuhingiria ni iguru ria murugo Jesu Kristo ariwe mwathani na niwe muhonokia itu twana twetikia amen wenda uhugukire uria murigainie umugeithie no mwiro muthi ni muthenya wa BSR umuthi ni muthenya wa Musamaria umuthi ni muthenya wa guikara makenete tondu ithuĩ turi andu a kwirutira andu a kuheana na uria utari wa Musamaria umurie agite kuingira niki tondu ndireciria tukirikia service ino ithuothe tugukorwo members praise and worship hallelujah Bwana Yesu asifiwe amen oyera mwathani guoko gwaku uguo yes na ugeithio cio kiumure kwerio muthe ni muthenya wa gwika wega ndio muthe ni muthenya wa gwika wega aya tuhurire Jesu wega tuinire Ngai makofi kwa Bwana Yesu ola lo hewa kwega
wakwa we wa magegania wambarario we wa magegania wambarario we wa magegania urugerwa we wa magegania urugerwa we wa magegania inyawito we wa magegania inyawito we wa magegania wambarario we wa magegania wambarario we wa magegania we munene we wa magegania we munene we wa magegania Wasikimana leo twekagogeri makinya makwa maigite araya tuwasagera rwara ingiro makinga makwa maigite araya tuwasagera rwara ingiro iga
gĩkĩndũĩria ũtukũ ũrĩa ngĩũmenyo mũcamo ũtathiraga wĩtwatanogaga mũheani ũtairaga ngoro wĩranĩri ũikagia wĩ mũcamo ũtathiraga wĩtwatanogaga mũheani ũtairaga ngoro wĩranĩri ũikagia Wetotanogaga muheani ũtairaga ngoro wĩranĩri ũikagia Nyanadu otago Nyandu otago wakudine nyanatewega Nikiona ituka ukumbia na ukurosa Nejoe ate niwegai Namutora uneogai Weinainayo ni mahodo Kanokagwa yoyo ni mo Sekanage yadumaide Yokakodere oneri Nejoe ate niwegai Namutora uneogai Weinainayo ni mahodo Kanokagwa yoyo ni mo Sekanage yadumaide Yokakodere oneri Nejoe ate niwegai Namutora uneogai Weinainayo ni mahodo Kanokagwa yoyo ni mo Nejoe ate niwegai Namutora uneogai Weinainayo ni mahodo Kanokagwa yoyo ni mo Sekanage yadumaide Yokakodere oneri Aye Okerare uaro matueira yama Enjoy ate niwegai Namutora uneogai Weinainayo ni mahodo Kanokagwa yoyo ni mo Sekanage yadumaide Yokakodere oneri Lord, you're the joy. Lord, you're thank you, King of glory.
Ora barara Tire ogetaga Tire ogetaga Glory be to your name, Lord.
Ngai ũgĩtawa wewe Ngai wewe Ngai munene mũnene na gũtirĩ Ngai ũgĩtawa. Ti-itherũ twauga wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kĩgongona gĩkĩ kĩa andũ aku Mwathani ũkocemanie hamwe na ithuĩ. Twetie Roho Mũtheru atuĩke kĩambĩrĩria kĩega o gwata kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai. Twauga thakame ya mũrũguo Jesu Kristo yarie maũndũ mega igũrũ rĩa kĩũngano gĩkĩ Ngai. Ũtũkirĩrie mũcukani Mwathani no tũhotere. No tũhe ũhotani tondũ nĩ ugĩte nĩ ũrĩkoragwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Nĩ twagĩgwĩta Baba. Kĩgongona gĩkĩ kĩna ndungata ciaku Mwathani. Kirĩrĩria kũmarathima na kũmeka maũndũ mega. Magĩtuĩka amũkĩria magongona ma ndungata ciaku Ngai. Ũhoro ũcio ũrogũkenia no ũtuĩke wa gũikũrũkia kĩrathimo gĩaku Ngai. Na warehia magongona maku Ngai na kũrĩ we Mwathani ũrathime ngoro ciao. Rathima wendo wao na kũgomana kwao Ngai. Tuĩka Ngai gatagatĩ gaitũ mũthamaki mwega. Thengio nĩ arĩa othe matabanĩtie ũhoro wa gũcemania mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Harũrũkia kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao Ngai. Mwathani nĩ tũkĩte na ciana citũ tũkĩenda kũrathimwo nĩwe. Ciarĩrie no cirĩithie Ngai na matũrage na kũrĩa we wendaga mũthamaki mwega. Na rĩu Ngai tũrĩ na athuri na atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Ũrotuĩka wa kũigua mahoya mao na kĩrĩro kĩao Ngai. Kũrĩa kũrarĩrwo Mwathani tuĩka thayũ. Kũrĩa kũrakenwo Ngai tuĩka gĩtũmi gĩa gĩkeno mũthamaki mwega. Na kũrĩa wetereirwo Ngai ndũceragĩrwo. Heana grace ya wetereri mũthamaki mwega. Arĩa mataragomana na ithuĩ na nĩ nyũmba ĩno Ngai marathime harĩa marĩ mũthamaki mwega. Arĩa arwaru mathibitarĩ-inĩ reke mamũkĩre ũhonio tondũ wa thingu wa gĩikaro gĩkĩ Ngai mwega. Arĩa othe maracakaya Mwathani reke mamenye nĩ kũrĩ rwĩmbo rwerũ maikara makwĩhokete na matũũra makwĩhokete Ngai. Mwathani nĩ ũtũharĩrĩirie mũheani wa kiugo. Roho waku arohia igũrũ rĩake Ngai. No ũromũhũthĩra ta mũgambo kũna mũthamaki. Ngoro iria nyũmũ ciigue kiugo gĩaku na iria ciiguaga na njĩra ya ũhũthũ nacio ciigue Mwathani. Na rĩu Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtuĩtwo atĩ nĩ wa kũrehe magongona ma BSR na kũrĩ we Mwathani. Mekũrehwo nĩ andũ aya magomana Ngai nĩgetha ndungata ciaku irute wĩra waku. Na tondũ nĩ waugire nĩ ũkenagio nĩ arĩa makũnyitagĩra itemi Ngai. Wĩrathimĩre andũ aku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Maheage cia kũnyitĩrĩra wĩra waku Ngai. Tongoragia ngoro ciao kũna gũkũmatha na gũkwenda Ngai. Ngoro citũ itikagĩage ũritũ tũgĩkũmatha mũthamaki mwega. Tũiyũrĩrĩrie wendo waku na tha ciaku Ngai mwega. Rĩrĩa ndarĩ njera tuoragie Mwathani warĩ kũ. Mũthenya nĩ ta ũyũ Ngai. Rĩrĩa twahũtie tuoragia nĩrĩ Mwathani warĩ mũhũtu. Mũthenya nĩ ta ũyũ. Na rĩrĩa twarĩ arwaru Ngai no taguo tũkũũria. Getũririkanie gũtũũra ũkristiano twĩ thĩinĩ waku mũthamaki mwega. Thengio nĩ ciana iria tũhete ciĩ mathukuru na kũrĩa guothe irĩ Ngai. Mwathani twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Na rĩu Ngai ona arĩa mareka igeranio ngĩmarathima. Mũthenya ũrĩa tũkanyita ndeto cia maumĩrĩra nĩ tũkagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani nĩ twahoera arĩa me mathibitarĩ. Kĩũngano gĩkĩ na wĩtĩkio wao Mwathani ũmahonie. Tugaga we nĩwe Ngai ũhonanagia Mwathani. Ũrĩa mũrwaru gatagatĩ gaitũ ahone. Na ũrĩa wĩna mwendwa wake kana mũndũ aracaĩra nĩ tondũ wa kũrwara Ngai. Tondũ wa ngwatanĩro ĩno na kĩgongona gĩkĩ kĩamũre mũthamaki mwega. Maroamũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nakuo kũrĩa gũkuĩtwo Ngai na no tũũkĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twahoya na kuoheane thayũ. Nĩ wonekaga toceragĩrwo na tũkoria ciũria Mwathani. No ndũrĩ wacererwo Ngai. Eka wendi waku Mwathani. Horeria ngoro citũ. Thengio nĩ bũrũri mũthaka ũtũhete Ngai mwega. Twaũhoera thayũ.
twauhoera ũiguano twauhoera wendani Ngai na nĩ tondũ nĩ tũrarĩra nĩ tondũ wa ũtongoria ũrĩa wĩho mũthamaki mwega kĩrĩro gitũ kĩrogũkinyĩra Ngai we waharaganagia cikaro ciothe iria gũcongagĩrĩrio maũndũ matagocithagia rĩtwa rĩaku Ngai tũharaganĩrie kũrĩa tũtangĩkinya nawe ũcokanagĩrĩria ndundu ya kũrĩa kwaragio wega wa kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai tũcokanagĩrĩria ndundu icio na citũragio nĩ riri waku Ngai kuma gĩkĩro kĩrĩa kĩnene gĩa thirikari mũthamaki nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩnini gĩothe mahetwo wĩigĩrĩrĩki Ngai nĩ twetia roho waku Ngai rĩrĩa twathiĩ nĩ tũhũragwo mbara no nĩ twagũtũma kuo mũthamaki mwega waragĩria ngoro ciaku cia andũ aku rĩrĩa metoro ona ciacio nĩ ũkwarĩria Ngai na bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama twetie thayũ twĩta kĩgongona gĩa sociani mũthamaki twetie ũrũmwe Ngai na twetie ũiguithanio wa andũ aku mwathani matĩane mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai tondũ ũcio nĩguo warĩ wĩra wa mũtharaba Ngai na rĩu mũthamaki marĩa mothe twĩna ngoro twamaneana na kũrĩ we Ngai kenio nĩ kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wa thayũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtuĩke kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩrĩro nacio ciana citũ cia yuthi nĩ twacineana na kũrĩ we Ngai twahoya warĩrie ngoro ciao tuĩka mũrĩithi wao Ngai na ũmaiguage mũgambo waku Ngai tondũ waragia na njĩra ya ũhoreri na andũ aku makaigua mũthamaki mwega tũtirĩ kĩndũ tũngĩgũtegera Ngai tigo ngatho na gĩkeno mũthamaki mwega gĩtũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega na rĩo ibataro rĩa mũndũ wothe wĩ haha Ngai ũtuĩke wa kũrĩigua na ũmatũrio nĩ riri waku Ngai indo iria ũheanaga kũrĩ andũ aku Ngai aya twĩ haha tuoka gũkũhoya nĩgetha ũtũhe na ũtũhingĩrie nawe wĩ igũrũ ũhingagie kiugo gĩaku nayo mbũtũ ya matu-inĩ mũthamaki ĩkiuga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai ti itherũ ũkoragwo na ũtũire ũrĩa mũtheru mwathani mwega kenagio nĩ ithuĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku tũrĩ andũ a mawĩko maku Ngai namo mawĩko maku nĩ ma magegania nĩ ithuĩ aya Ngai na kũrĩ we aria na ithuĩ tũrathime no tũtũrie rũũru-inĩ rwaku na twahoya macio manini mwathani tũkĩmenyaga atĩ Ngai gũtũigua ona gũtũhingĩria nĩkĩo gĩkeno gĩaku na nĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Orerai praise and worship rohe na muhoithia witũ orai rohe rwega ndinaigua rohe rũu nĩ mũhũre ta andũ makenete ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkena ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩarĩrio nĩ Eunice Wairimũ na hĩndĩ ĩyo BSR ĩharagĩrĩrie na tũtigate mathaa BSR Eunice akĩrĩkia tũkorwo haha. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha njĩtagwo Eunice Wairimũ wa Njonge ndĩ mũhonoku ndĩ wa Savannah district and I'm a member of this church also a member of BSR and I'm very pleased to be here. Today we are going to talk about a topic. We'll be talking about period poverty, what it is, how it affects our communities and how the church and the men can help bring change. Period poverty means the lack of access to menstrual products, clean sanitation, and education about menstruation. It affects millions of girls and women, especially in low-income and rural areas. The causes of period poverty include financial challenges, where many families in our communities are not able to afford sanitary products. We also have limited access of the products, where some areas lack clean water, private toilets, or the shops selling menstrual products. What affects most of us is stigma and taboo.
We have many cultural beliefs that make menstruation a shameful or a secret topic, where the boys and girls do not receive proper information about how to manage their periods safely. We have a few effects of period poverty, among them education, where most of our girls will miss school during their periods for lack of pads or any other menstrual product, or the fear of embarrassment. Over time, this will lead to poor performance, dropping out of schools, teenage pregnancies, and this will widen the gender gap in our society. The social impact: stigma causes a lot of shame and isolation among girls, where many girls will avoid community activities, and the society continues to view menstruation as something dirty and embarrassing. Where we come in as a church, we can be a strong force for change by breaking the stigma, where the church leaders can teach that menstruation is a natural and God-given process. Where the church speaks openly, it helps end shame and misinformation. We can also organize workshops for both boys and girls, inviting health experts to teach us about menstrual hygiene. Practically, the church can run pad drives or dignity projects to supply menstrual products to those in need. We need to be the voice. We are also asking men to be included in this topic, where we ask them to break the taboos, where they are able to speak openly and respectfully about menstruation, as it will encourage, remove the shame, and bring understanding. We also ask fathers, brothers, husbands to ensure that the women in their households have access to menstrual products. We can create education and awareness to the men and include them in the topic, that it will build empathy and respect. So we are asking the men to join us so that we are able to stand, and this will stop becoming a women issue, it becomes a human issue. In conclusion, I'll give you a short story of something that happened in 2019, a heartbreaking story. A 14-year-old girl from Bomet took her own life by suicide after being shamed by her teacher for staining her uniform during her period. She felt embarrassed, humiliated, and hopeless, simply because of something very natural. Her story shows us that period shame can destroy lives and that silence is very deadly. When the church, men, and the whole community come together in educating, supporting, and speaking openly, we can ensure that no girls ever suffers such a shame again. That young girl from Bomet should always remind us that our silence costs lives. Let's replace the silence with compassion and the shame with understanding. Thank you very much for listening to me. Nitwafundithio na nitwaigua na wewe wahitukirirwo nituguciana waigua ni mumemba witu wa kanitha kana officials a BSR no umone na no mashare nawe nigetha tumenye mall ndiriri ni ria BSR na mungire haha BSR Nedero na Jesu BSR ajetereire de quiero gedo ahemberia na moko makemere na ajire ne utola ariaga shobere nedero na Jesu ajetereire de quiero gedo ahemberia na moko makemere ajire
asifiwe kanisa. Omothe nĩyo climax itũ BSR. Nĩ tũkoretwo na wiki ya gwĩka maũndũ matiganĩte, kuona andũ arwaru, kuona andũ needy, ona kuona our children, our street families. Na nĩngwenda gũcokia ngatho in a very special way harĩ Elder Joe, ũrĩa ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra gĩkundi gĩkĩ hĩndĩ itakoretwo ndĩkuo. Na nĩ tũrakena mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenya ona inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgũtũhe indo cianyu na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ ma the coming year. Na nĩ tondũ wa mwari ũcio waria hau mbere naria na gĩthũngũ kĩingĩ na tũkama excuse to nĩ ciana citũ iria itahotaga gũtaũka maũndũ maingĩ na gĩkũyũ, akwaragia ũhoro wa kahinda ka mweri ka mwana wa mũirĩtu. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũciari wothe, mũciari mũtumia, mũciari mũthuri, kũnyitĩrĩra kana kau ga kairĩtu na gũkagũrĩra indo iria cibataranĩtie ihinda rĩu rĩakinya. Na kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ we mũthuri ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩtio list ya mwana waku wa kairĩtu agĩcoka cukuru kana narua arĩ mũciĩ rĩ, akwandĩkĩra nĩ arenda cotton wool kana tampons kana whatever they use, no ũthiĩ supermarket ũkagũre. Nĩ jukumu yaku ona ũrĩ mũciari mũthuri kũgũrĩra kana kau kĩrĩa kabatairio. Na koguo nĩ aheana rũgano rwa kaitu keitire nĩ tondũ wa gũconorithio. Na nĩ tũronire mwana ũracokithirio mũciĩ nĩ tondũ wa kwaga underpants. Na nĩ ũndũ mũru mũno gũconorithagia mũndũ nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ hĩndĩ ĩyo. The best thing that we can do as a church, ona ta bũrũri, ona ta aciari, nĩ kũ-provide. Nake mũciari ũcio ũtarĩ, ndũgaconoke kwaria. Come out. Erado haha nenemereirwo na nĩ ũkũhota gũteithĩka. And as Sociani Church, wewe na thĩna kana ibataro. Na nĩ ũraigua biũ nĩ ũkwenda kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Andũ aya othe mekĩrĩte nguo cia yerũ. Aya othe marĩ hana t-shirt cia yerũ. Na elders yaitũ marĩ na kĩande gĩaku. Ndũgakue wiki. Don't commit suicide. Ndũgaikara nyũmba ũkiugaga ũiye gũteithio nũ. Tũrĩ ho tũgũteithie. Thank you. Ore BSR makofi mamata. Yes, thank you patron. Ona nĩ gũtwa elaborate na wega ũguo. Na bashe oheirwo ya kaki. Ũguo waigua maũndũ marĩa mothe twĩ namo, ũthagathage kagĩna kĩega. Ndarora gũkũ andũ othe nĩ aheani no harĩa mũtarĩ mũre register ũkorwo mwĩ members a Mũsamaria. Koguo mũtũ support wega o ta ũguo twerwo nĩ patron witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya.
Urira ikoya ruhiro wega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Pastor David Kiru. Twana
ciana arĩa mena ciana maharakishe mathaa. Watoto wote, hata wale ambao wameshikwa. Asanteni sana watoto. Sasa tumefunga shule, tujichunge, si ni kweli? Tukae vizuri, tukae kama tumebarikiwa. Tunakuja church mapema. Very good. Kanitha reke iturugame nigetha tumbure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai mwene hinya wothe, muumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu, waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, wagire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Ponti Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka, akiuma hari aku, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe, ni akauma ku, oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite, na ningi ni njitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo tagathira. Amen. Twagutia muno mwathani ni tondu wa ciana ici cioka mbere ya giti giaku kia uthamaki, na makiria muno kigongona-ini giaku Jehova Ngai, angikorwo hari undu wana gukenia ni hindi ria muciari anyita mwana wake amurehe kigongona-ini, tondu haha noho hari na ugito. Nitwagutia muno mwathani, na nitwagutia na nitwagucokeria ngatho. Ciana ici mwathani nitukwenda guciga moko-ini maku macio mega na mehinya, ukamagitagira mwathani makiumagara na magicoka, na kuri otho cia ciana ici cigikorwo ciri riu nicio twagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ciana ici citu ni cigutura na gutiri hindi ikaga gukinyanira haria mwathani wendaga cigakinyanira. Mwathani ona iria cinyititwo ni aciari yao, twacieteria kirathimo giaku, ugima mwega wa mwiri, na citikanage gia kuria orona gia kunyua, gia kwihumba, ona makiria thayo wa meciria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamwe na aciari aya nitwamahumbira na thakame ya Jesu Kristo. Ciana ici mwathani githi na mbere na kurutwo wega waku, twarana hamwe nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Mũriũ, orona Roho Mutheru, twahoya ona twacokia ngatho. Asanteni sana. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ ni Elder Daniel Joy. Kanisa, Bwana asifiwe. Salimieni, Bwana asifiwe. Tuko wiki ya mwisho ya mwezi wa 10. Tunashukuru Mungu. Kwa niaba ya mchungaji wetu, our LCC chairman, the Council of Elders, na members wote wa kanisa hii, nachukua hii jukumu kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana. Na pia kama uko hapo, ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, naomba usimame tukukaribishe. Ni mara yako ya kwanza kusoma nasi hapa leo Sosiani, tafadhali naomba usimame. Wale wako katika mitandao yote ya kanisa la PCA Sosiani, Oasis of Love, karibuni sana. Tuko na mgeni. Ndio, naonyeshwa simuone. Ndio, tuko na mgeni, nafikiri kuna pila. Wanakwaya tukaribishe mgeni na pamoja na members wote.
Karibuni sana Sosiani, chemichemi ya upendo. Kama uko hapa kuendelea pamoja nasi, tukimaliza hii banda, utaenda hapa nyuma na wazee wa kanisa watakuona, na kama utarudi, enda na salamu za upendo wa Yesu Kristo. Studio kuna picha ningetaka utuwekee. Kanisa kama vile tunavyojua, tulipoteza elda mmoja wa kanisa letu la kule Tasia, Elda Godfrey Ndungu. Kwa hivyo naomba wote tusimame kwa heshima. Tusimame dakika moja. Godfrey Ndungu, picha yake ndio hiyo. Wale wanajuana na church school, amekuwa mwalimu na alikuwa kwa hiyo ministry sana, na alikuwa church elder pale Tasia. Kwa dakika moja. Iguru kwa Yesu nitugasemania okuo. Iguru kwa Yesu nitugasemania okuo. Miso, rest in peace. Mashishi ya Elda Ndungu itakuwa on Thursday pale Nyeri, na pia leo saa 10 kutakuwa na ibada pale kanisa letu la Tasia. Pia wapendwa, tunaomba tushikilie ile familia. Ameacha familia ambao ni changa sana. Tuendelee kuwaombea amani na pia kuwashikilia na mali yetu. Kama vile mnavyoona, leo ni siku ya BSL ama Msamaria Board. Naomba tuwashikilie vyema, na kwa ajili ya muda kuna video ambao tuliona asubuhi, naomba tutaonyeshwa as we go on ama wakati wa sandaka. Juu ya muda hatutaweza kuiona saa hizi, lakini kwa ile kazi ambao hii kikundi iko nayo kueneza injili kwa wale hawajiwezi